Ni aikari mwena wa Kiganjo gĩcigo-inĩ kĩa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua arĩa meyumĩrĩtie na namba nene nĩguo kũnyitanĩra na minista wa maĩ Cecily Kariuki hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũrugũria ndobori ya Kiganjo ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũteithĩrĩria harĩ kũnyotora magana ma aikari arĩa makoretwo magũmĩirwo nĩ thĩna wa maĩ kwa ihinda. Cecily oho ni acerete matura mangĩ ma gĩcigo kĩa Olkalau ta Gacue na Rurii kũrĩa ona kwathũrimĩte mĩhang'o ya wenji wa ndobori thutha ũrĩa anyabarĩte mĩhang'o ya ũtheria wa ndemu ya Rũtara. Tabarĩra ici ituranĩirwo hamwe ihũthĩrĩte mũigana wa ciringi mirioni 80. Ũmũthĩ mĩradi ĩrĩa ndakorwo ngĩcugurĩka nayo nĩ tuge nĩ mirioni 80 ciringanĩirio hamwe ĩrĩa ĩkoretwo ĩna cost ya iguru ni demu ino twinayo ni demu ya mirioni 40 na iria ingĩ boreholes icio kuringana na gutobora na kudistribute mai ikoya mirioni 40. Commissioner wa Nyandarua Amos Mariba augĩte nĩ tabarĩra gũkorwo na ũguni na nĩkĩo orĩte aikari mwena ũcio macimenyerere nĩguo ikorwo ikĩmateithĩrĩria kwa ihinda iraya. Kwa jumla tuko na miradi mingi zaidi ya 40 ambayo inaendelea katika sub-county mbalimbali. Ninawaomba kwamba walinde hii miradi. Mwanzo kabisa walinde maeneo ya hii miradi, walinde chemichemi za maji, wapande miti, walinde mazingira na vile vile usalama wa vile vyombo ambavyo vimewekwa huko. Aikaria othe toni twaria nao magikiuka kurora muradi harĩa ũkinyĩte kana maĩ titherũ nĩmekũmakinyĩra mena ngatho cia mwanya muno kwa President Uhuru Kenyatta tukiririkana ati project ici inya ifandĩtwo nĩ thirikari ya President Uhuru Kenyatta na ta ministry na agency iria cirugurwa ministry tugakorwo nĩ ithuĩ tura implement. Nĩ tabarĩra ikumĩtio nĩ aikari arĩa maugĩte rĩu nĩ magũkorwo na maĩ ma kũigana ma kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ yao o hamwe na ma kũgacĩrithia ũrĩmi. Rĩu nĩ tũragĩkena nĩ kũrĩa andũ mena thĩna ona ta niĩ rĩu ngĩaka nyũmba ĩ harĩa nĩ ndĩrataga haha no rĩu tũngĩkĩhingũrĩrwo ndemu rĩ nĩ tũkũgĩa na uhuru. Ĩno rĩ nĩ rarĩ na gĩko kĩingĩ mbere-inĩ no kuma yathondekwo rĩ maĩ macio nĩ matherete ona nĩ maĩ mũndũ angĩnyua. Kwoguo nĩ tũkenete nĩ tondũ nĩ tũthereirio ndemu na ona ng'ombe citũ itingĩkorwo ikĩnyua maĩ moru rĩu irĩnyuaga maĩ matheru. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Kate Muthoni.